Karibu sana we urathi na mbere na gutwirorera, tiga comment yaku na Ngai ni agukurathima na ndukariganirwo ha page ine yakwa ukinya hau follow nigetha ria tuli online ugakoragwo ukimenya. Tuthi na mbere jingire verse ya the 2 Timothy chapter 3 chapter 3 chapter 3 verse haya nguthira muhari wa mbere irauga atia that in the last days perilous times shall come. Leu thikiriria maandiko ma Ngai ni mambia kwaria, ndumiriri ya Ngai ni yambia gukinya, yauga atiriri na riu maundu maya ni magakinyanira, namo maundu maya ni magakinyanira ati na ni gugatuika atia. For men shall be lovers, aborogame perilous times shall come. Nikiundo perilous rendo role kirikaniro kiugo kiria kirikaniro kia huthira. Do you know what is perilous? It's something that is extreme. Odo okirukite ikiro, it shall come to pass. Ati nigugakinya hindi, ti maundu maria tuonaga ma kawaida, ni maundu perilous. Riu ni maundu riu mangi nginya makugegania, nginya makumakania, nginya makunyarirana, nginya makwagia mundu toro. Na nigugakinya atiri ati matuko-ini mau ma marigiririo ri thie na mbere. For men shall be lovers of their own selves. Kwaguo ri maundu maria turona bururi-ini umuthi, maundu maria turona bururi-ini umuthi, mbere ya twambite go point a finger at the king, mbere ya tu pointete a finger at his servant, mbere ya tu pointete a finger at his commanders, mbere ya tu pointete a finger at any other person in authority, mbere ya twikite atia tu pointete, mbere ya twikitie kiara ni twambe tumenye ati mahinda maya ma marigiririo todo Ngai we mwene ndikano igwa muthungu akiuga atiri like begets like ni ithua ya twetidi. Leu ni ithua ya ni reflection itu. Leu ni reflection ya ithue uria tuhana. Warning ni twaheirwo tutiiguire. Leu ni twehera hari warning todo umenye andu aria makuhoyaga muthamaki ri ito ithue si we are here, si tunajiona, yes sir, si tuko hapa, itithue twahoyaga muthamaki. So nigetha bururi ugarurire ndukugarurira kuma na iguru. Tiugo itu turauga leu turauga ruta ni kuria tigane ruto gukire kwega. Ndio ngiakiuga atiriri ati ndagika-ini no ri arokira utuko aririkana Adan Duale niwe CS wa health akarairio health ndagekore kuria agacokia magati agekagira nduma auga nie ndirokira utuko ndaririkana Duale niwe CS wa health kagira mwarubaina na Wanjiru wa Kiendi ngatherukia mabuthi yo breakfast wega biu akanywa mwarubaine na gekwa ndingenywa kiria ndekore kuria hapana wanyita no muti ndungigarurira kuma na iguru. We start from the bottom up ndinoka Naruto bottom up ndinoka Naruto. Ngai we mwene nigetha ahote kugarura thamaki ikwambirira na ithue ithue na ithue ikwambirira na ithue ndendo thome one by one ati hindi yo matuko mau ma marigiririo ri nigugakinya atia. Men shall be lovers of their own selves. Koguo ri andu ni magatuika eedi, ni magatuika covetous. Koguo ni eedi na magatuika andu a kwiririria. Yes, ni andu meriragiria, they covert, boasters. Koguo andu akwihura githuri, andu ekwihura. Koguo muthamaki ni arehura githuri look at his citizens. Omera bwana angalia citizens, ego kwiyenda kwihura githuri o mundu kiria nyita ni arenda kingi na nenda kingi nginya mutumia wa ndigwa wi bururi-ini uyu ni aranyarirwo, mwana wa ngoria wi bururi-ini uyu ni aranyarirwo, andu othe ni maranyarirana, o mundu na uria ungi ni kuranyariranwo. So nakwira atia our leaders are a reflection of ourselves. We are niwakinya atiri ati mahinda mau ma marigiririo they will be proud. Andu ni magakorwo mendete kwigana, blasphemous, ni magakorwo mariaria maheni, disobedient to parents, na andu matatiaga aciari ao, unthankful, andu nginya matari ngatho. Ona twakiugire barabara ni kuria tukuria niguo tworirie. Unholy, andu matari athingu, uthingu ndugakorwo ari kindu. Ni tutaru guthinga ri iyo we mundu muthingu ni mundu muhitukire mahinda ri niguo kuhana niguo thi irani niguo thi hana niguo thi ku preserve uthingu waku ri
riu niguo thĩ ikaire without natural affection. Koguo rĩ nĩ andũ magakorwo matarĩ na wendani o ũrĩa wa ndũire, natural affection. Mũndũ ũgũkũiya nĩ mũndũ ũtarenda kũmind ũrĩa kũrĩikara na ũrĩa kũrĩkorwo kũhana. That is none of his business. Truth breakers. Koguo rĩ andũ aya rĩ nĩ magakorwo marĩ andũ matangĩiganĩra mĩhĩtwa, nĩ andũ akũbreakaga mĩhĩtwa time and again. Atĩ nangĩ akĩrĩkanĩro uge niĩ nĩ ngwĩ atĩrĩ ngũrie ndagĩka-inĩ ĩno rĩ ambunge rĩ imatiugaga I so and so and so and so do swears this and says ndio na aramenya na is nonsense. Oete kĩrĩkanĩro kana oete kuorani kana oete okĩrĩa kuoya na githĩ itiguo mekaga. So what happens afterward? Mekaga the opposite. Exactly. False accusers. Koguo rĩ andũ magakorwo marĩa kũiganĩrĩra igenyo oena matirĩ ũndũ ũngĩ mekaga. Incontinent. Andũ nona mũikarĩre wao rĩ marenda o ũrĩa ũyũ wĩikarĩte thĩ haha rĩ angĩmũgana, arenda kũganwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ, arenda kũganwo gũtirĩ ũndũ tangĩkaganwo. Rĩu nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ nginya ndagĩka-inĩ ĩno rĩ celebrities nĩ maratuĩka uplifted more than God. Neo influencers. Na ngĩrĩkia nĩ ngũkwĩra hwaĩ fierce despisers of those that are good. Koguo andũ akũnyũrũrania na ndirakora andũ aya nĩ matarĩirio na njĩra nene. Traitors. Yani akunyanĩri. Lovers of pleasures more than lovers of God. Koguo rĩ andũ mendete gwĩkenia kũrĩ ũrĩa mendete gũkenia Ngai. Nginya dildo ikendagio. Samantha ndagĩka-inĩ ĩno rĩ nĩ atĩ gũtarathi na mbere bũrũri-inĩ ũyũ. What is not happening? How many things are going on? How many? O muthenya tũraria ũhoro wa maũndũ mai. So before to reflect on our kings, our leaders, to the MCA, to the governors, to the senators, to the anybody in the authority, mbere ya tũpointĩte kũrĩ andũ acio me in the authority rĩ twambe twĩyũria atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ tũrĩ andũ mũthemba ũrĩkũ? We at having a form of godliness but denying the power thereof. Koguo rĩ andũ aya rĩ nĩ maugaga nĩ mendete Ngai no nĩ makanaga hinya ũrĩa umanaga na Ngai ũcio. Koguo marauga na kanua tu marauga nĩ mendete Ngai, probably na kanitha nĩ makarokaga for the sake. Tareke ngwĩre mũici rĩ nĩwe ũranyitana mũici rĩ nĩwe ũraruta sadaka, mũragani rĩ nĩwe ũranyitana kĩa hinya, mũtunyani rĩ nĩwe ũraka nyũmba ya Ngai. Yani mũnyarirani rĩ nĩwe ũreka maũndũ marĩa mothe maroneka marĩ moru. A form of godliness. Koguo nĩ makaugaga nĩ meyamũrĩire Ngai no nĩ magekaga ciĩko iria ironania atĩ Ngai ũcio marauga nĩ meyamũrĩire we nĩ mamunyararĩte. In short ndauga atĩrĩrĩ mbere ya twambĩtie kũya and there atĩ mũthamaki nĩ areka kana andũ arĩa marĩ in the authority nĩ mararia nĩ marauga nĩ mareka kĩndũ kĩa mbere tũbatiĩ twĩgarũrĩre ithuĩ ene. The tree will not change from the top, the tree will change from the bottom. We are the bottom. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ kwamba gũcenjia mbere ya twĩrĩte mũtĩ rĩu mũtĩ cenjia ũikare ona. Ithuĩ ene rĩu mũtĩ cenjia ũikare ona. Mbere ya tugĩte president Ruto garũrĩrwo twĩke kĩna ithuĩ nĩ ithuĩ tũrabatara kũgarũrĩra. And don't forget atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoya, twambe tũhoe Ngai, twambe tũthaithe Ngai, twambe tũmũkaire, twambe twĩtherie maitho-inĩ ma Ngai nĩgetha nake Ngai atũcenjeria mũthamaki. No korwo ndagũtũcenjeria mũthamaki akorwo we mwene akĩeherio gĩtĩ-inĩ na njĩra ya ũngai, tondũ thĩinĩ wa Isiraeli tene mũthamaki angĩakorirwo atarĩ mwega oragagĩrwo mbara-inĩ kana thirikari yake gatuĩka overthrown tondũ matiĩkaga kĩndũ gĩetagwo gũikia kura. Koguo mbere ya twambĩte kuga mũthamaki nĩ mũru kana ti mũru rĩ twambe ithuĩ ene twĩtherie, twambe ithuĩ ene twĩneane maitho-inĩ ma Ngai, twambe tũtuĩke andũ presentable before God nĩgetha twetheria tondũ o ithuĩ no ithuĩ twaturire maru tũkiuga nĩ tũkwenda. Mbere ya tuorotete arĩa marĩ in the authority twambe twĩtherie tũrie Ngai atĩrĩrĩ no korwo maũndũ maya matũkorete tondũ he handũ tuoranirwo nawe, labda hizi mambo zimekuja manake kuna mahali sisi na wewe tumekosana. Every time a nation is crying there must be something.